Mundu. Tispa ona kaba ningura ndakire nake mbere. Okay, uyu nake ekuga ate na offer iriku. Uyu. Uyu andigitana gaga vote. Java riu nie ndigweka show ingi mwaka uyu. Miaka vote. Uyu ingi mwita Duka. Ni ugurukaga. Asa ti kuguruka. Ti kuruka kana offer ya riri ngugi. Ogala ofa ya riri ko ndira uta Samsung ri no wende ngoigire Duka teno we no urege na wamba sokwara mathina maria wina mo okay digira kumweta is a prominent person Dukamugwete ona digigeria is an MP kijana no wende Duka teno kemura ino nyende akijera etha Duka hindo ni alitaga thiguku kano kwamba okay tutia okay ndamuhete hani kuhutithia tu ndamuhutithia tiani ndikorega ngugi toro gutie mundu ngigwikira maundu ta mau uguo kuna arayitura mahenanagia gutire asa gutire arume matie na indo cia buri kuna gutie mundu rume ungikuhengia kindu gia buri koguo ndamuhutithia ni Noreke ngwire ire tige gubuata ati toro ni wero ati uma haha na fiu ni urona mbeca handu hau wero ati reke ngurute handu haha ngutware haha ndo ni mehuge muno so ni ndarutire hau in the name ya ni uguthi gwetha Duka ndathire Duka na ukimiona na ngimiona akijira terere handu ndenda handu au hoyage mbeca ri we handu rionaga ciringi 200 icio ci sawa. No, it's a good offer. Ida gwati handu hakwe mundu thamakiri munengere ndwa no agatege. Yes. Ni andikarire. Thank you. Ndakugeithia mureri wakwa choke gunyite ugeni thini wa tafari ya muthenya muthi. Ni mwako wakwa nete maundu maku mothe mathiete na mbere kumakigacira na maundu maku mothe no maragirira o ta tukuhegera ingo ciothe kuhoyagira wone wega thini wa maundu maria mothe ureka tondu kugacira na gukinyana kwa maundu maria mothe ureka ni gutumaga maundu na maitu matuike makoro makiagirira ni jitongo wa Karaja MC mubui wa mbere ya marigura tamukire mwe kumagia muka wa Golden Palm gwira Golden Palm ni kundu kwega muno ngiko huruke na family na arata aku na ni kundu kwega muthaka muthenya monero kawone maundu maria mothe tukwiragira tukuregira tafari cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tugeragira andu mageragira maundu mari turi moka kundu guku kwina andu angi moka kuiturira guku kwina andu angi moka ukena guku kini kio gitumaga twitu the Murio family ni wa subscribe thini wa the Murio family YouTube Google wa Karaja MC subscribe usoke ikono wende gutu support na to join in all the ways no karo kigira thini wa partners yo the Google wa Karaja MC TV ni kukutumira mutatara ucio negereto hau uguo na maundu mothe ni megutika makoro makigacira twakurikania ni ati twina the first Murio family trip mweri 29 30 and 31st na video yayo ni weyo kio hero member of the Murio family tukwenda kunyita ugeni thiini wa tafari ya guthie imwe kwa imwe nginyagia Maasai Mara ino niyo tafari ya mbere twambie gubanga ta family na turamibanga kwambiria tariki 28 29 na tariki 31 by the way ni 29 20 30 31 ti 28 nigo turathi imwe kwa imwe aiko hii ni rwacera ni maundu mariko makorwo Maasai Mara Maasai Mara hariu kiraria muno ni kindu gitago the famous world based migration nerajirie last month and it happens to be one of the eighth wonders of the world ko tugathi kuona world beast ku ni tukona thwariga ni tukona miruthi ni tukona world beast kiumaga ni tukona indo cio nyamo ciothe cia mirigoro yothe ko ni tukwenda kunyita wera atwirira the member of Murio family the first trip re turako tugibanga ya August tutongoretwe ni ndemetago Mavo Hill Safaris niguo tugako tugithie imwe kwa imwe na tuguthie thikũ ithatu tugathie muthenya wa Friday, Saturday and Sunday. Ni pesa cigana tukura tukiriha? Marihi ni 40 ha mundu mugima na ciana 30. Ni maundu mariko inclusive thini wa package ino? Maundu maria me inclusive hau we
ni Land Cruiser, transport through a Land Cruiser, a 4x4 Land Cruiser, a very comfortable one. Hena irio hau, which we usually call full board accommodation. Ate wathi kugo mundu ni aria breakfast, ni uraria ranji, ni uranyua cai wa thaa 10 na sapa na kundu gwa gukoma, na rucini wokira we no kumagara ugathii ukiraga kundu ngurani uguo. So ni wira wako no kuji present hara Nairobi, ngure thie Maasai Mara, maundu makwa mothe ni catered for. Ona park fee have been. Oh, thank you, that is so good. Thiko ithatu cia ukorwo tukiona mwago ngurani ni tukwenda kunyita ogeni getha bitikire gutwana hamwe na ithui kuma riu toima haha tugithie Maasai Mara kwambiria mweri 29 na 31 niguo tugakora haha tumagare ku tuthie tugitinda uguo aikorwo hau ni ukwenda gutu join muthenya ucio. Namba cia thimu cia Mavohils ni cio ici 0718 840 063. Jokere rege 0718 840 063. Thank you very much. Ugetikira gutwana hamwe na ithui tukiumagara imwe haha tuthie Maasai Mara na maundu mothe ni magakorwo memega. Nie ni ngakorwo ndiho na andu ingi tugakorwo twiho. Thank you. Karibu sana thini wa tabarĩra muthenya umuthi. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gutwana hamwe na ithui. Na mugeni wa tucerera guku muthenya umuthi. No na kwina heho. He guku kwanyu. Heho ndĩingĩrĩra guku. Aca guku ndĩingĩrĩra. Ngitinda ruku muno. O mundu na swagi yake no riu kwina swagi ni cikoragwo ci nyingi muno. O mundu na kwina mundu turamindira haha, kwina ungi turaga haha, kwina turaga haha. Oya mundu angĩigua nĩ kwagĩrĩire. Na mundu aigua ati aratura mukonyo. Riu ngĩgĩkĩra gathika kaba ngĩkĩre no. Ona yo yaingĩra ndĩkũingĩra muno. Kaba gaka. Niguo. Nĩ ũroragira tabarĩra citũ. Niĩ gũtirĩ tabarĩra iteroreire. Kino wiki wa kahuni ndari okuo no ndari gĩtĩ-inĩ no ndari okuo no keki itarĩire. Ndĩroragira ciothe, ngĩrorera cia tata wa mũrĩo. Wendete mũrĩo? Gũtirĩ mũndũ ũthũire? Gũtirĩ mũndũ ũthũire nĩ ũkĩaga nĩguo. Ningĩ gũtirĩ mũndũ ũthũire mũtino tiga nĩ ũkĩmũkora. Gũtirĩ mũndũ endete mũtino tiga nĩ ũkĩmũkora na gũtirĩ mũndũ endete ũthũire ũru. Although kwĩragwo atĩrĩrĩ, gĩkeno nĩ gwethwo gĩethagwo, ũru nĩ kwĩrehe wĩrehaga. So if you get an opportunity yaku ya gũkena, kena. Gwĩka ũkenagĩra ũndũ-inĩ ũcio rĩ, ndũkene. Nĩguo. Gũkũ twĩkara twĩ very positive nĩkĩo twanjanjagia mũndũ nĩ aria kũringana na wothe kwenda na tũgakena mũno. Tũgeithie? Nĩ ndamũgeithia. Erori a Ngugi wa Karanja kana mama wa mũrĩo ndamukaribisha gĩpindi-inĩ gĩkĩ kĩa Ngugi wa Karanja. Thank you so much. Niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Mobi City kana Cikũ wa Mobi City. Ndigĩũkire. Mobi City nĩ kĩ? Mobi City nĩ kambuni. Nĩ kambuni nini ĩna kĩoneki kĩnene gĩa gũthiĩ kũraihu. Mobi City yambĩrĩirie ta mwaka ũmwe mũthiru. So turi ona kĩoneki gĩa gũthiĩ kũraihu. So tũndiraga na ũhoro wa mobile accessories and phones. Yes. Okay. Rĩu njũri atĩrĩrĩ, kĩũria gĩakwa kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, cukũ kwanyu nĩ kũ gĩcagi? Gwitũ njiarĩirwo mwena wa Mũrang'a. Kũndũ gwĩtagwo Gaitega. Nĩ kũndũ gwĩtagwo Gaitega na taũni ya Mũrang'a. Ona Gaitega hena andũ arĩa twanakĩra nyũmba ici cia twakaga cia charity, ndiagĩte gwaka nyũmba ta ithathatũ. Gacagi-inĩ kĩanyu? Gĩcagi-inĩ gitũ? Ndĩmuonaga na Kagoni. Kagoni ndakĩrĩ mũthoni wa. Okay. Rĩu njũri atĩrĩrĩ, rĩkũ nĩkuo ũgũthomera kũ? Gũthoma ndathomeire thukuru wetagwo Gaitega. Gaitega Primary. Ndĩmĩũĩ. Ndĩmĩũĩ. Kwambĩrĩria ndĩrĩ o mũnini, kwambĩrĩria ndĩrĩ o nathari. Na ngĩrĩkia nginya class 8. Nĩ ũkũrĩkia? Ngũrĩkia. Nĩ kwĩna andũ matarĩkagia. Ngũrĩkia. Wee ndwarĩkirie? Niĩ ndarĩ mwana mũũgĩ mũno. Ndingĩatarirwo atĩ ciana iria ciarĩ ngĩgu. Aca. Ndarĩ mwana wendete gĩthomo mũno. Tiga nĩ harĩa gũtakorwo na ũhoti atĩ ũcio wa challenges nĩ ciokaga cia nĩ ũrona kwanyu ũrĩa kũhana. Tondũ by then ndingiuga atĩ nĩtũikarĩte wega. Challenges nĩ ciokaga ũkona mũtikarĩte wega. Koguo ũndũ ũrĩa ũrona atĩ ũragũcokia thutha nĩ ũrĩa aciari aku maikarĩte kana ũrĩa mũraikara. So wagĩa stress icio rĩ
ugacoka thutha ke mathomo no ndingiuga ati ni ndaremerwo ni guthoma kana ni maremetwo ni wathire secondary yes ni ndathire secondary ndathire secondary handu hetagwo Vidhuramji yes I know is a good school and a day school it's a day school ku wahitukagira tauni ndahitukagira tauni yes it was one of the best day school so to ndingihotire guthie boarding rigana mauritu maria mari kuo makiona riu nigetha matikanyone guoko ri no mandwarire Vidhuramji oimaga itaga mucio ka Vidhuramji riu mako magoro njuri atiriri hindi warikia mwaka uriku Vidhuramji ndarikia 208 yes riu njuri atiriri warikia ri ugucoka uthie ku ndarikia cukuru 208 niwe riu miake ona warikia cukuru no ngina ungiathire guthomera computer ku tauni packages by the way is very important muno hindi very important very yes to rumenya hindi ukambuita ni hindi cia koruo cioka wega ngikirihirwo nigetha magikorwo uthomera tauni thomera tauni ku hetagwo atia haya Mathai he haro hau na hau ugo ni ndiho hau niho ndarihirwo computers no ndiarekirie gucithoma niki tondu kirori kia road show gigiuka hindi ni kwendagio raini muno ke na ndonaga ndirabatara bado tubeca twa kwirora koguo riu ria ndonire kirori kia road show ni gioka na tukiarangia na andu mari hau makinjira ati mundu no wendie raini wone mbeca ri makihenereria nie ngiuga niyo ndiguthi na mbere na package riu ukiingira kirori-ini ni ngigira kirori-ini na ngithi na mbere na kwendia raini kundu twathire tugipostwo wetagwo atia Sagana ni kuo riu twaikaraga no gire gia tumathi Sagana muno ri ona ti undu wa ati wa mbeca muno tondu hindi yo my mom ari murito ari pregnant ni unito kugo wewe na munyaka no ni mamu anyu pregnant tu tutionire kare kana karia kariri ka emergency okay of which is very good yes tondu makirio wa andu aniaru ni ngiona riu haha ni njikare haha mustor gutie mundu ngi we mucie ni njikare haha ndare mwana asa ni ngiamba ngithama niguo ndacokire my father ni anjuria my father ekuo actually akaga na hau gukienda akenjera kwikoro wira ucio nduri na umithio ri njoke mucie ucoke gicagi tondu twacie turi tweri riu my sister no me nieherete riu ndatigitwo ndi muiritu mucie akenjera njoke at least nigetha ndeithiririe maundu ma mucie ni ndagicokire which I was not comfortable guikara mucie riu ndaikaraga ndi 50-50 ni guikara ukandi guikara guku ni guikara ukandi guikara guku niguo ndacokire riu ngitua mekwa ngiona wacha uondoke ngiuga reke njeherere no ngiamba kweherera ri he muiritu twathomaga nake tene endagia nguo cia mitumba Murang'a tauni akenjura kana no twendie nake riu ni twagitindaga hau twatinda hau tukiendia nguo cia mitumba gacoka mucie nguo icio ciacokire ikirema ngiuga reke njoke Nairobi my sister by then aikaraga Nairobi ngithama ngiuka ndaire magana meri ma my mom na ni njugaga ni sorry muno tondu kuiya okay ti kuoya tondu ni kuiya ndaire tondu ire gibeti kia na my mom ngioya mbeca iria ciari hau na ngite gibeti kioro kuhitha evidence nigetha mbeca ciori ndukuga niwe neti ni gibeti gitarakioneka koguo riu muici igire na gibeti kia gibeti kioro na ngioya magana meri macio ni mondokire by then twarihaga igana kuma Murang'a Nairobi kwari igana ngiriha igana riakwa kioka Nairobi my sister ikaraga Dandora mbeca ciatigarire iguru ngioya ngiriha ngira fare guthi Dandora niguo ndathire ngikara kuu riu ndatigareria packages mbeca cia mothe ndo twarihaga 9,000 mbeca cia mothe citiorira ngioka guikara kwa my sister ndi wira no ngiendi haria nguo ri hai na kamwana ona guo gwenda ukuria atiri hindi yo yothe ndiri rainwo kuguru sadia menya ati waro wa ngwasi ndiri renjera ndirenjerwo ucoka guthia atia we riu he namba ndahetwo ngiendia kuria nguo he kamwana kariho kari ndio gathomagira KU ndio ngionire mwanake wa university yake gucogotha ni ukuigwa wi mbere muno ni ndari mbere aya ngiririkana ndahetwo namba yari karatathi ne ndiametigaga
ngetia my sister Mana beno waruta ku Ndio wahengere o hau gacaka icio cia kwendia nguo ri ni mokaga magaikara gibanda-ini kingi kiari hau na anake angi hau tondu hindi maikaraga mukuyu kwa mucono okay ni mokaga gucera ha una ni anyonaga akihengere namba hau akijira thomagira radio ga thimu yari yake kana ngwiciria toko ni raini akihoete ndiui no mundu we university by then akire na ari na thimu ni ukumuhurira ni ngumuhurira na tukiambia kwaraniria that was 29 ngemuhurira na tukiambia gu communicate akenjera aikaraga Gikuyu indo by then aikaraga Gikuyu ngemura nani njikaraga Dandora indo toikaraga Dandora phase 5 ngemura njikaraga Dandora akenjenia uga gucera muthenya umwe na agiuka uka ku wa sister yakwa na ni ukumurehe Nego morehe sister yakwa me ande ndakiri kuo agithirio matharu ndagitigo ndinyika nyumba no sister yakwa ina twana ni tundarora twana tutwario tunini koguo riu ona agiuka sister yakwa wira tondu agiukaga utukuri ni ukorwo mwarangia agithie ni ukorwo twarangia sasa ine icio ri tigo ndakihurirwo kisi ni uraigua ndu ta ucio ya ndi ndaigua ndu ta ucio Ngeigwete ogwo ringi ukiambia kwera barundurundu ni ngiuga ni ndakinya gacagaca ine icio ni ngiguthwo ihu muri kwa sister yaku no ti kwa sister yaku nyumba nikuo tugika atiku serious ni Eri ando akibihoro wa ona mbeca urakiruta kwa cia rujini ni tharo ai tharo riu njurie riu ni ukwira sister yaku ria guthire muthenya asa ciana cie kuhindi yo wakati muthenya wa mbere ni muikarite ni mwamenyanangira ni twamenyangira urira mwira sister kwa ndariku agoka asa kaisa ile cio tigo ndakigeire ihu ni ndamenyire ihu ria kwa na mieri hakuhi 4 ni ndiamenya okay ndwena experience ya riri ndia ina science ciothe cia pregnancy we ko tondia period ciaku ni cia misi ndamenyaga na andu ni ndoi gutara riu da so sister kwa riu ana to fane ya kijuria eka mundu we na ihu kimwera ni ndioi akeja he ukathiga guthimithie tugithimo ikora ndinario akejuria to gwika atia wito my dad ne muhunjia Udwariga gwatiriri tukuga atia sister akwa akinjira no ngirire tondu tutingiuga muci tondu uga muci ekwiro ni andekereirie no tukirire ngira igure ciaro igure ya kirero mundu ri ari twakiranira nake ni ukumwira we pregnant ene ngumwira ekuga atia okay no miano ario cukuru na rio munini so nieko anake gwitikira no ni acokiria gikiro rimo we akieherera riu ndia na kundu ingimuruta ndio kuri ikaraga ni acenjia namba ni acenjia gina account yake cia Facebook riu ngiamurutire ko riu ni guthii uguo riu ni gwagithira ihuri agikinyia mieri ya guciaro ri to tugithire thibitari twena mbeca tondu hindi my sister na kebado no agestra tondu hindi arutaga okay karugano kama sister no karaihu nako tondu hindi akoretwo hindi aruta gitambaya ari wa kanitha ka nguo ndaihu enda gwagendi ari mugendi ndimo ya gendi ya maruga mainamite ni wacio mari agendi ari mugendi ayo kio mundu akiruta gitambaya kwiragwo ni tuatagwo ni ngoma niguo ni ndio no ndacionaga ugo na tundu turi areka titwa ndikoragwo mwariria muthoro thaici ni she's a reverend to digienda kwariria ndeto ciake mo tugithii we nawe gucoka uthie ko ni ri iguri akinya riri ya guciara ri hau niho my mom okire muthenya ucio wa guciara niwe we na ihu ndamenyete ikurura hurirwo thimu kero wanjiko ni aciara na ciara mahatha wacirie twana twiri rio na miaka igana miaka 20 ngugi mahatha tagire ka mbere ngiro horera no amenya uri kwite mahatha ni ndiamenyete niki tondu na kiriniki gutake mundu ajete ati ndina ihuria mahatha na nduoragia arafu ni hari atene tutiathiaga scan koguo ndiamenyete riu ni ona ingigura nguo ri wicha ati ndiagurite nguo nyingi ri ndagurite nguo ndiciritie ndikana kapo ndirari guciara ni ndiriro ni twiri riu wamenyire ati ni twiri ni
wagikaro kamwe kauma okero horera koro horera nĩ twĩrĩ kambe niĩ ndaikarire thibitarĩ ĩyo rĩu ningĩ nĩwenderaria na mũndũ nĩgwĩkora rĩu nĩwekora wĩna ciana igĩrĩ gũtwara kũngũgĩ na mĩaka ĩyo nĩguo ndarĩ kanini hĩndĩ ĩyo mathĩna rĩ niĩ makĩigwo hau nĩo nĩngwongithia andia mahutagia rĩu ona meciria maku no atuĩka tortured. I was tortured ndarĩ na depression ngũgĩ ciana igĩrĩ ngũtwara kũ ndacokire rĩu ũgĩtĩkĩra tondũ no nginya ũgĩtĩkĩra rĩu ndaikaririe ũguo no sister yaku ndamenyaga ona wĩna ciana igĩrĩ onake ndamenyaga nĩ mamakire onao nĩ mamakire no nĩ akenire tondũ nĩ aciarwo tondũ ndaciarire my mom na ngĩciara my sister tũirĩtu twĩrĩ okay yes aya rĩu kumanagia na hau rĩu my sister rĩ okay mũtũrĩre wa my sister ndwarĩ mwega ũguo na tũtiatwaranaga wega ũguo tondũ nĩ egũthiĩ okay maindo make keke na niĩ hĩndĩ ĩyo ndathũire ũhoro wa njohi mũno hĩndĩ ĩyo nĩ wathuire njohi ti ta rĩu nĩ ũmĩendete ndinauga nĩ ndĩmĩendete no ndĩngĩgĩitwo ya mwana ndũngĩgĩitwo wĩho ndĩngĩitwo rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu ndonaga ai tũtireiguithania my sister ciana ciakwa ciakinya mĩeri 3 rĩ ngĩona handi gũikara ngĩoya ciana ciakwa ũgĩthiĩ nacio kũ ngĩthama hĩndĩ ĩyo ndirikanaga ndarĩ na 3,000 my mom andigĩire cia kwĩrora rĩu 3,000 icio ndathamire nacio ngĩthiĩ ngĩgũra indo ciĩtagwo cia Maria Orotha ngĩthiĩ ngĩgũra indo cia second hand ngĩgũra gĩtanda gĩa thiri ngĩgũra mattress ngĩgũra tũindo tũnini twa nyũmba na ngĩthamĩra nyũmba yarĩ ya 800 maica makĩambĩrĩria hau hĩndĩ ĩyo ciana ciĩna mĩeri 3 ndirĩ wĩra hĩndĩ ĩyo no gũkũhe wĩra ciana nĩ nini gũtirĩ mũndũ gũkũhe wĩra no harĩa ndathire kũria wĩra okay ndathiare wĩra wa ibarũa wa kũhũra nguo mũndũ ũkũhe gĩbarũa tondũ reke ngwĩre ngũgĩ no na thĩna ũngĩgũbuata ũkoragwo nĩ ta wĩna rejection atĩ ona wathiĩ kũria mũndũ wĩra akũrora ũguo akwĩra gũtirĩ wĩra na rĩngĩ naguo spirit ĩyo ya gũbuata niĩ ndiũĩ kana nĩ spirit ĩyo yabuataga o wathiĩ kũria kũndũ wĩra gakwĩra gũtirĩ no he handũ ndonire wĩra wa hoteli no ndiamwĩrĩte ndĩ na ciana ngĩambĩrĩria rĩu ciana icio ciambindagwo ndĩcitige nyũmba tondũ ingĩraga wĩra ũcio tene ngamatiga maetoro ngathiĩ wĩra ũcio ndarĩhagwo igana rĩrĩ ndarĩhagwo igana rĩmwe ngathiĩ ngamatiga toro rĩu ha handũ hakinyire ngĩra mwene wĩra rĩmwe niĩ ndĩ na ciana nini ũrĩheaga rũtha ngathiĩ ngamongithia gwakinya thaa 4 ngacoka wĩra gwakinya thaa 7 ũkahengera rũtha ngathiĩ kũmahe irio matiga rĩu ũrĩrĩ ndamatigaga toro makarĩra kũu makarĩra mwana angĩrĩra mũno nĩ gũkoma akomaga na nĩ kũhinga icio cia Ngai ndahingaga ngathiĩ wĩra gwakinya thaa 4 ngahengerwo cai gĩkombe kĩmwe na gĩkombe kĩu no kĩrĩtinio hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo cai waumaga 10 gĩkombe kĩu no kĩrĩtinio rĩu nĩ ciatinio nĩ ciatigara na ite ranji ĩgakinya irio iria twarĩaga ciarĩ it's either ũrĩe ngima na mboco na thubu wa mboco kana mũcere na thubu wa mboco nĩ ũrakĩona ciana icio tondũ ndiĩgĩthiĩ kũmongithia ndirĩ na iria ina rĩa kũmongithia so kĩrĩa ndekaga rĩu ndamakimagĩra ngima na mboco ngamahe makarĩa magakoma kũu wambire kũmahe mena mĩeri 3 ciana icio ciakinyire handũ nginya ikĩgĩa kwa ciako tondũ matirarĩa njĩra rĩa kwagĩrĩire tondũ okay ndirĩ na uwezo nginya wa kũruga tondũ ndakĩrĩho at the end of the day rĩngĩ nĩ ũkũrĩho ciringi 60 tondũ mbeca nĩ itinirio warĩha ciringi 60 ciringi 60 rĩ nĩ mbeca ũkũiga cia nyũmba nĩ maguta ma tawa ũkũgũra nĩ mboga ũkũgũra nĩ mũtu ũkũgũra kana nĩkĩ koguo ithuĩ twatũirio nĩ irio cia hoteli tondũ ndingĩonire nginya maguta ma gwĩkĩra ma gwĩkĩra stove tũgĩikara na mathĩna macio rĩu niĩ ndaingatagwo kuma broti ĩno nginya ĩno nĩ ũndũ wa ciana kũrera rĩu harĩa ndarigĩrĩirie na ciana icio rĩ ndarigĩrĩirie handũ harĩ ngeto phase 5 arĩa moĩ ngeto ya phase 5 kũu nĩkuo ndaikaraga tena ndirikanaga he hĩndĩ ciana ciakwa kamwe ona gĩciaro karĩ very weak karwarĩte nduna mbeca cia gũtwara mwana ũcio thibitarĩ niĩ ndamũkomirie ũrĩrĩ
na ngiuma nja ngira we ngiru Ngai wenda kumuoya ri umuoye tondu gwika atia haya mutumia toikaraga nake okay mutumia ucio ni akuire na Ngai yake muiga yahurukia uhoro mutumia ucio ni andeithia muno tondu okay ti kundeithia tondu ndaiaga irio gwake kunta kundeithia da acomokaga uguo gwiko ni ekurugite chapo ni ngathi ngahituka na ichi na igiri tondu kina option na ndugikua na ndigikua ngathi ngahituka gwiko ni mucere aruga ngathi ngathaga kanini ngawiganania ngacoka ngamenya ciana ciakwa ni ciona cia kuria mutumia ucio ni andeithĩrĩirie muno tondu ciana ciakwa cia rwarari mwana umwe wakwa wa rwarari niwe wathiri agikora mwana ucio murwaru muno akinjira ciko utigire mwana nyumba murwaru riki hindi ahiuhite ta gicinga kimura gwika atia akinjira mwana ucio akinja tuthie general nake Dadora kuniko twathire Dadora ngihengero mitu ino ya ciana ciakwa ngirondugagira ciana iriko na tugicoka nyumba twacoka nyumba he mutumia wariho wetagwo Shiru okaga broti gucera kwa mutumia ungi no nendete ciana ciakwa muno anjaga muthenya umwe Ngai amuteithia akagĩa mahatha tondu hindi ona akiarĩ na nda riu ni ahoyaga Ngai kai Ngai atangihe mahatha no ni anjiguagĩra tha muno auka akinjĩra atĩrĩrĩ ciko handũ gũteca ciana ici rĩ marĩ na children's home yari Ruiru from which I can't remember where no yari Ruiru akinjĩra ko tangihe ciana ici ndicitwarĩre mai mamwe no tutikomwĩra ni ciana ciao tukomwĩra ni ciana ciatigirwo ni muiritu wa cucu wao akinjĩra rĩrĩa ukehota na muthenya ũrĩa ukona wĩra mwega ukagĩra ciana irĩkũ ni ugwitikira ndiarĩ na option ngugi tondu rĩu harĩa hatigarĩte it's either niĩ ndĩyũrage kana njũrage ciana icio ndiarĩ na option na ndweciragia gucokia ciana gĩcagi reke ngwĩre ngugi nona mũndũ angĩkia thĩna umenaga ngina andũ anyu I don't know why niĩ ngina andũ aitũ mamenyaga tondu ndarĩ na gathimu karĩ kanie mamenyaga namba yakwa ngacenjia ti ate my mom ni angiaregire kuoya ciana icio no we ndwenda kumagia ndiendaga kumagia arafu hindi yo ndari wa kanitha ni ndirikanaga kiugo twerito ni mutungatiri witu tukerwo Nairobi ni ta werũ-inĩ no uthi urere kuo kana uthi umire riu ndatũraga na kiundu kiu ngauga niona niwe ukona we no okire kunyaririka ni no ndonaga riu nie ni ndokire kunyaririka no ngamenyaga muthenya umwe wa mithenya no koimira no ngaumira kiu nikio ndarugamaga nakio ukero ona ungikagĩa thĩna atia ndukano indo ciaku ndukanonie ngoma mugongo ndukano indo ciaku ati wa tia kuonia shaitani mugongo unyaririkagire ati ucoke gicagi unyaririke kuu riu arafu ndacoka gicagi njiki atia riu ndonaga ngona hai hapana ndingicoka gicagi niĩ nda okay ciana rĩu mũkĩoya mũgĩtwara mutumia ũcio ciana mwĩrĩtu ũcio nĩ acioire na magĩthi children's home na magĩikara no hĩndĩ ndararaga ngĩrĩra ndiakoragwo na thayũ no shughuli-inĩ icio rĩ ngĩona wĩra taũni wa hoteli rĩu ndarutaga wĩra hoteli gwakinya weekend ngathi kuona ciana mutumia ũrĩa amenye nĩ ciaku ndamenyaga kana nĩ ciakwa ndathiaga tugaikara nao kũu kwĩko he kĩndũ ndona cia kũmagũrĩra biscuit kana juice ngathi ngagũra juice ngatwara ngatinda kũngĩhũra nguo cia ciana nginya iria ingĩ no mutumia ũcio nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ I think ona ingĩ mention mutumia ũcio wa na mũigua tondũ akanjĩra na twana tũtũ kwendete ngamũra ĩ mũno ngathi ngamathambia gwakinya hwaĩ-inĩ nĩ ngainũka ndaumire amenyete kana ciana icio ciarĩ ciakwa okire kũmenya ndagĩka ya mũico na kũmenya kwarĩ makĩũria ũhoro wa wĩikarĩte thikũ cigana ciana icio ciagĩikarire mwaka kũu maikarire mwaka mũgima kũu o thũkũmaga tũnini ngauga ona ndebanga tondũ ndamagĩra hĩndĩ ĩyo ndiaikarĩte tondũ hĩndĩ ĩyo warĩhagwo hoteli 8,000 ni urihire fare ni wikire maundu maria mangi ru mbeca iria gutigara ri ugutigara ta 4,000 nginya igugwikira atia na ciana sister yaku ni maramenya kuria twarite ciana mutie mundu wamenyaga kuria ciana cia tondu andu aragia nao ndiaragia nao no hari andu mambirie kundautira uhoro wa ciana ri ni handu my mom ambia gwika renovation nyumba riu gwitu mucie na nĩ kũhaka rangi tu andũ mambirie kuga atĩ mũirĩtu wake ndio no umĩte na fununu icio na andũ matige kwaria ndeto matoĩ atĩ mwarĩrĩ nĩ endirie ciana
nikio maronire nyumba ya kuri nikio maronire riu ni matonga to ni mendirie ciana gutire mundu riu my mom ni akinyagira akanjuria ciana ciri oho ngamuria no ndirikanaga hindi yo nigetha my mom amenye kuria ciana iriri ciana icio he muthuri wathia guciona he mundu wanjire hint o wa family oyo akenjeria wewe tio uhoro wa birth certificate ndukaheane kimuria birth certificate ni ciake ati he muthuri ukaga kuona ciana ciaku na ciendete muno aikaraga murimo na ciana ici ni augite ni arenda guthi nacio kimenya ciana ciakwa ni ikwendio ni iguthie hau niho ndaripukeire ndathire muthenya mugwe Sunday ngikora mutume ucio ngimwira ici ciana ciakwa ndracienda ugikora kesi nene niko kuya gicanjama kwari kugwari gicanjama ko ando itora maihurite kuoguo kero no thire gwa cifo heane identification ya ciana icio wina bathi cia cio riu ndiare na bathi na ndiare na notification tondu kuria ndagerire ciana kwa thibitari ngieta kwa ya meso mundu waikarite Dandora hindi yo ni kwa meso kwari ku niko ndagerire ciana icio twarega kurikia bill ya thibitari ri ngirwo no ndigira notification ndigiha notification tarikitie bill yegina notification ngina umuthi ndiracigera ona joe thibitari yo ihatha ici riu juri atiri riu waiga ni ukwenda ciana mutumio ni akurehe gicanjama kirehe gicanjama wambere deal yake ni ya kigwa kirehe gicanjama muno tukiro tuthi gwa cifo tukiandikithia kingiro ndute evidence yana ciakwa ona ke mutumio uyu ri ndendaga maundu maingi ko gicanjama gitia thire muno giathire only one day the following day nigo toinukire na ciana ai kwira gikio tondu ni nyumo agitwarite no twagitwarite riu muiretu wake niyo wakanaga akauga ngimwira oniyo muiretu waku niyo wabangithitie tondu geta gwate no rembe mboco yothe ni ugende to ciothe muiretu wake audio ne kuga niguo ni akanete akiuga die gutiundu to ngemana wabangithitie niwe wanjiririe ngwengere ciana ici riu hakinyire handu nigetha hengero cia akiuga niguo ndamukorire mena then I appreciate no kuringana gicanjama kiu gitiari kiega uguo I don't like uria gwathire na mbere ugikinegerwo ciana ndanegerirwo ciana ni ciagithire na my mom ciathira my mom andora maigana wendia ciana magiciona makirigo riu ciana ciaumaku na to ndendaga mamenye mamenye ciana ni ciacoka makirigo ningi ni maracoka irio mbere cia ciana kana nikikurathi andu ni matige kwaria ndeto matoi kugikorwo wewe wina mwana wa muiritu na ndoyo uri areka tiga kwaria ndeto ciake irio toi andu ni maragerera maundu maritu kunja muno kwina stress nyingi muno yes na mundu akidecide gwika uri areka ndia twarite ciana children's home nikorwo ati ndehotete kana ni uturika kati ndenda kuhura umaraya kana ki no da makinyetie hau mari tondu ndiendaga kumora tondu na guikara kuri we ni no morage ni ngia moragite kana ndiurage nie mwenyewe so jugaga ne ngai wekite kiundu kiu kana ne ngai wagiririirie guthi uria gwathiaga so ciana ni ciagicokire ngiikara hanini riu nie ndirio kiro Nairobi ciana ndagistoma gicagi ngiikara ndirio hoteli hindi iyo ngicoka riu ngicemania na mundu riu ningi ni tungana mundu gukwenda ngucemania na mundu ukunyenda ona ndo akihuna ndo akigia rugari mundu rakuhengerera tipu ya 200 ri ucio na haria mukawa-ini ri na kugurira irio ri ucio ni mundu serious ucio ni mundu serious ndiye twageikara nake ni akinjira ni ndarenda ku date ndarenda ku date nani arenda mutumia ni ngiragikingira box ni ukumwira wina ciana igiri ni ngumwira na akinjira ni wega tuikare na ciana iriku tuikare na ciana icio ndirikana ngithi gwake ri niguo mamu wao okite mamu aikaraga murimo riu ndakintroduce kwi mamu wao ri kimenya riu ni sawa ukimenya riu ni kwagira ngimenya ni kwagira agikingira box na kinjira ngere ciana agikigira ciana tugiikara ku muthuri ucio ari na mbeca ndikuga ndari na awe na mbeca tondu agituteithagia no ndagereire maundu maritu muno ni mariku mau uragerera maundu maria ndiragerera ri muthuri uyu Friday agoka madi kuma Friday mutheru agoka madi giikara tugiikara nake na mathina maitu no we ciana ciaku ni irakura
tondu yakimahega irio nie ngirendaga ya turihira nyumba ndio ikaraga Don Home no akimenya Don Home hindi yo yakire Don Home hindi na ku face 8 kundu kurare ho nyumba ngiri 25 na dauma nyumba ya 800 hau ni aguikitie mbere na ni murare wega na mukanyua wega na ciana ni irathoma koguo ni ndiari na maundu maingi no mentally ni ndiari sawa tondu muthuri urage gutiga Friday agagithii weekend ngima na nduramuri kuri arathii Niĩ ndarĩ na guoya wa rĩrĩ ngũgĩ mũndũ ũcio arĩ mũkũrũ na mĩaka 20 koguo 20 Njikira icai rĩu ihinda nĩ rĩakinya rĩa kũnyua cai arĩ mũkũrũ koguo niĩ ndamuona niĩ I really understand you tondu oiga atĩrĩrĩ ona mwĩkũigire atĩrĩrĩ mũndũ mũhũtu gũtirĩ mũndũ atangĩta maitũ nĩguo na thĩna nĩ ũtũmaga andũ meke maũndũ ona ũtangĩkire ũtangĩka wĩ cũba nema so niĩ ndamuona karĩ nona ndamuhete gĩtĩo karĩ my father gũtirĩ conversation mũngĩahavire na mũndũ ũyũ no nĩ mwakĩonanaga kĩmwĩrĩ nĩ tuonanaga no na rĩu haha turonana tukonana gathiĩ gacagaca-inĩ ĩyo rĩ nĩ ndagĩire nda na kumanagia na kũgĩa nda gwakwa rĩ twatigana na mũthuri ũcio hau kuge gukomania twatigana na muthuri ucio ha ukimwira riu niĩ reke ngwire ni tondu ndona karĩ ngoma twaikare na muthuri ucio mwaka mugima ihu nĩ rĩa mũregare tiko mũrega ni ona mũthuri did understand what was happening tondu ni ndaikaraga mwĩrĩ wakwa nĩ wakiendaga no nake ndarĩ hau ngwĩciria ndakĩrĩ na andũ angĩ na kũnja kana ko ringi ko na mĩaka 20 nĩ wona ringi hinya ndio gĩthirire ndwakinye akiriona iritu nange na kuja we ukimunyira niĩ ndiamunyirite no we ngwĩciria niĩ ndona kakari nĩguo he handũ hakinya ukona mũthuri ũkathiũrũrirwo kana nĩkĩ tondũ akinya na kũu nĩ harahera gwaterere wakinya na kũu njarĩ wĩna hinya wa kĩmwĩrĩ no wakinya gwaku rĩ ndũrĩ rĩu nĩguo ndariga gwaterere ndaikaraga ngĩmũhoyagĩra tondũ bado ndarĩ na no kaungai thĩinĩ wa ndarĩ ona ũngai kauga atĩrĩrĩ ndikweherera muthuri no ari garuruka tondu menye ni akurerera ciana na bwe sawa ningĩ ndĩrauma thiĩku ho nĩ mũndũ eragwo atĩrĩrĩ ũrateceka tondu ndũrĩ na kwĩra mateceka gĩkĩiko-inĩ nĩ gũkorwo matina gwa gũthiĩ tondu ararigwo gutiga egũthiĩ twara ciana kũ ũũ nĩ mũrigo ici nĩ ciana wĩna cio ndũngĩhota kwĩji sustain wĩra ndũrĩ rĩu option ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ ũcoke gĩcagi na ndũrenda na ndirenda rĩu rĩmwe sometimes mũndũ nĩ egũkirĩrĩria ũkomereria no he handũ hakinyire ndagĩa mwana hĩndĩ ĩyo wa kerĩ rĩu ndagĩire kahĩ nĩ gwakinya nĩ akinya mĩeri 3 ningĩ nona no ĩrĩa ya mbere ya ciana ciakwa harĩa ndambĩrĩirie gũtecekera ningĩ ũyũ nĩ akinya mĩeri 3 nĩ atuĩka too much ũikarĩte na mũndũ mwaka na ndũrĩ wenda kũmenya kĩrĩa akuĩte nĩkĩ mũreka that means hau hatirĩ na kĩhiko by then nĩonaga mbeca nyingĩ mũno ũngĩamwĩrire twĩke kaũndũ ũramwĩra wĩ taũ na mbeca nĩ ciake so ithuĩ nĩ gũkira twakira nĩ na family nĩ arĩ na family ĩngĩ tondũ ona kuu ndakorete bagi ya muhiki warĩ kuu ndatuĩria karũgano gake anjĩrĩre muhiki ũcio okĩte kuu ena nda ndakamũfixa kamwĩra nĩ yake so muhiki ũcio rĩrĩa amenyire nda ti yake rĩ no kũmũingata amũingatire actually ona nguo ciacokirio ndĩrĩ kuu ai handũ hakinyire ngiuga hapana ni handũ agũtecekera haha ngakua nĩ ũndũ wa stress kabanjeherere ũgũthiĩ kũrĩ wĩna ciana 3 niĩ ndambire kuma ndĩ nyaika ngĩtiga ciana tondũ kwarĩ na mũirĩtu wa wĩra nginya ici ingĩ niĩ ngĩmatiga kũu ngũngĩmakua thiĩ kũ ngĩikara ngĩthi kwa mũirĩtu ũngĩ twamenyete nake tene mũno ngĩthi kwa mũirĩtu ũcio nĩwe wanjetheire wĩra kũndũ gwĩtagwo Frame Grill ĩrugaga pizza na kĩ kũrĩ ndandĩkirwo wĩra harĩa ndehoteire ona ndianire mweri nja akenjera ũkawoe ciana ciaku ngĩmwĩra nĩ ngũmagĩra ndakorire ciana ciakwa nja ngũgĩ no ũyũ wake augire we nĩwe mwana aya ingĩ ciana na kĩnja ndikahutie mwana wake tũkĩburugana nĩ ũndũ wa mwana wake nĩ ũndũ wa rĩu kahĩ kau akĩnja ndikamũhutie akĩnjĩra we ena ũhoti wa kũrera mwana kwao kwĩna mbeca so oire mwana ũcio akĩmũtwara gwa sister yake
na ngigitikira tondu ndiare na option ingi ningikioya ciana ciakwa riu ri aikura kana gake ndugukua mwanake ndigukua riu tingithire guku njani pambane na ciana ciakwa kiambia guciethera ni ngerekania horo wa rume riu hau no re wina kena mieri 3 ori na mieri 3 wagatigire kuna mieri 3 ndamutigire na mieri 3 ni ngiuga tondu akiri na mbeca cia kugura nani ri nyakirere mwana tondu ngino umuthi no atwire na mwana ucio ni uthia kuona mwana ona thaici gwakwa okay handu akinyire ngiuga atiriri mwana ndwite mwana ni waku mwana ngiuga ni kwenda kuona nyina ri ndarekegirire na itheho itheho so what kiria tutekaga ri we don't have any relationship with the dad waima ku wacokire ugithie ku ndakomborire nyumba tacia na ngioya ciana ciakwa na ngiambia guikara nacio ngiambia kuruta wira hoteli-ini oku hoteli-ini kuo ndoneire wira ungi wa kwendia iratu okay biashara imwe ingi uguo haria ndoneire wira mwegega ni haria ndokire Samsung ilikuwa last year but one ndutite Samsung muno okay wira wa thimu ni ndutite kuma tene no riu uria wani sustainire wega ri wari wa Samsung I was the manager Samsung uria wi Yakwa Towers no ri wathi hau ni agoraga hau so I was the manager there so ngikiruta wira hakinyire handu tubesa riu ndaigite ri ngiuga reke nditunganiririe njige saruni ngioya mbeca icio ngiiga saruni Karatina ndaiga tondu brother yakwa okay ona brother yakwa arionaga story tondu athi kwindi ari Dubai okari ndi undu wa giconoko kia mucie no menya Dubai tene ugithie ri watwaragwo ni andu ta Nissan 3 riu brother yakwa agithie ri atwaritwo ni andu Nissan 3 riu agicoka ri tondu acokire atebangite wega ri ndari kindu Nissan icio cianyire maguta matuhu okiri atari kindu Nissan icio cianyire maguta maburi kumutwara rona atumia acio agicagi riu ni igwire thoni muno guka guikara mucie so okire handu guikara mucie athire guikara Karatina riu Karatina gutiwira araruta ati wira mutwe tukirana atiriri okay Karatina ri kwina university cie kuu yuga atiri ingiga kawira ka ndwara kana ga saruni kawira kau no gapika tubesera ndai ire niri ngioya ngiga saruni kuu ngiuga my brother ni ekundorera kana jona ndi anini meri ina igithira tondu na ndarakimenya wenda ki no horo ndehotwa ni horo wacio ningi no me ari hindi na megutha na igu ahiki ku uguo ahiki eni kirio igithira ndio hau Samsung ri riu no saruni yario ni yathira ndio hau Samsung ri kiona mundu wega ni uri munyaka tutiguga ni munyaka ni ugonyoga mundu ukiona mundu ngiona mundu tispa riu na kafa ni ngira ndakire nake mbere uyu nake ekuga ate na offer ku uyu ndigitara gaga vote Java riu ndigweka show ingi mwaka uyu miaka vote uyu ingi mwita guka ni ugurukaga asa ti kuguruka okana offer ya riri ngugi okana offer ya riri ku ndirauta Samsung ri no wende ngoigire Duka teno we no urege na wambacoka waro mathina maria winamo okay ndigira kumugweta is a prominent person ndukamugwete ona ndigigeria is an MP kijana no wende Duka teno kemurai no nyende akijera etha Duka hindo ni aritaga thiguku kana kwamba okay tutia okay ndamuhete hani kuhutithia tu ndamu uthire tiani ndikorega ngugi tondu gutie mundu ngigwikira maundu ta mau uguo kuna arayitura mahenanagia gutire asa gutire arume matie na indo cia buri kuna gutie mundu rume ungikuhengia kindu gia buri koguo ndamuhutithia ni no reke ngwire ire tige gubuata ati tondu ni wero ati uma haha na fiu ni urona mbeca handu hau wero ati reke ngurute handu haha ngutware haha ndo ni mehuge muno so ni ndarutire hau in the name ya
Ni uguthi gwetha nduka ndathire nduka na ukimiona na ngimiona akinjira atiriri ndenda handu wa uhoyage mbeca ri we handu urionaga ciringi 200 icio ci sawa. No, it's a good offer. Ira gwati handu hakwe mundu thamaki ri munengere ndwano agatege. Yes. Ni andikarire ona mweri umwe ningiona nduka. I was chap ngiona nduka ngimura ndona nduka akinjurire ho mbeca cigana yariho 180. Ilikuwa 120 akinjira ni sawa. Urenda mbeca cigana rent ya mieri 2 na rent ya mweri umwe na deposit igire uguo niguo irihagwo. Akinjira sawa akindumira mbeca icio akinjira thi urihe nyumba akinjira etha mafundi maku reke maguthondekere nduka. Aya ni stock ya mbeca cigana urenda nyina gikigirwo nduka nyambia stock ni ya cigana nduka yo tukiiga ri yari ya stock ya milioni 4. Ni ukwe milioni 4? Yes. Ngithondeka nduka na ngiiga nduka na maundu mothe magithi wega no ndiambite kuma kuria mwene kuria amenya ri akinjira thika story kari ho tondu ngina handu twari tutwarana igoti-ini. Kwira ni uramuthiogonya alafu hara ndaiga nduka ri ti haraihu nake akinjira ni ndiramuire ki nie ngwenda kumwira ngiro muthi ngina ngikona video ino nduka yo ndiari yakwa mama message ya nduka yo ni yakwa kuringana nao ni kuringana na ni ndoi ona nene yakwa tondu ngina tondu hena kiundu gigucoka giuke kirikirire kiundu kana maundu nie ndagithondeka nduka ni yagithi mwaka we ni urathukuma nayo na ngandika ngina rutia wira ki no mbeca faida ni yaku faida ni hinde yo ri akihengere till ndio ndiye na till number mbeca ciingiraga till ni yake in case ndenda stock ri ngetia mbeca icio back wanyita riu hayu handu hakinyire akindua ni ta ndi mutumia so mbeca iria ndirathukuma ri cirathie gwake no nie kaheaga mbeca cia nyumba na kiria ndirabatara urenda shopping mbeca cigana 10 nyita nyumba rari mbeca cigana nyita no aroka gwaku hinde iyo hinde iyo niokaga rita rimwe meri uguo niokaga no ti biu ni kihibirania kiria ndekirwo ngugi tondu muthenya ni wakiire ndirikanaga arokire nduka-ini tondu hinguraga nduka thaa 3 arokete thaa 2 tondu nie tindahinguraga nduka kwa na aruti a wira arokire nduka-ini thaa 2 gwikinya airetu magiuka riu kuhingura wira ri akematunya safi Ndio twambiriria guthogothanira ni amatunya safi akiuga nduka yo ndikahingurwo nduka yo ikarire mieri itari yahingurwo ndatunywo nduka ni mubunge uyu gutaki kundu kumutwara gutikundu kumutwara kirio mena o hinya gutire kundu kumutwara ni andu nya nduka ni ndagereya ngira kumuthaitha kurira ngamwira ni sawa we ni wakinjirite nie njige nduka wandutite haria niki haria ndathukumaga no atumira tukahitania na mwene nduka ati umuthi yo ndingicoka ndimwire atiriri hengere wira gutiri undu tocio ungi happen ndakuiguire ndajiguire nie ndatigania na maundu macio na ngikara nyumba ndaikara nyumba nduri ona ciringi thaa icio nduri na guti kindu wiigiire ureheanite nduka-ini yo yothe ona guti ndwahotete guciba tondu urakimenya nduka ni yaku nduka ni yakwa gutire kindu ndeigire riu akwiria gutunya nduka niki kuona kiria kieru ugwika atia no kwihuriria tondu ona mundu ria wacokire kuigwo hau ari o muhiki na hindi yo ri ni onderio nduka-ini yo akanjira atiriri etha nduka ingi tuige nduka ingi na ngetha nduka kumbe nduka ino twethete turi ahikie ri ndakorire nduka ni yaigirwo na he muhiki uigeirwo na muhiki igicoke ki ondiathire muno tondu nderaga ngai fiu mundu tondu nduka ndathukumaga nduka ndagithukumaga mweri 400 yes profit yes ndathukumaga wega no wakora guti kinduro na we uraheo mabataro maku ma nyumba ukahengera mabataro maku ma irio nake ndacokire ngicoka nyumba ngugi ngigia stress ndaikara mweri wa mbere nyumba ndurihite nyumba ndaikara
riu niho ndacokire riu ngihingukira my mom ngimwira ura gwathire na mbere we ni wiitururaga ni njaragia ni ndiwe kuhitha kindu ngoro-ini ona wahaitha gwika atia ni nderie my mom ura gwathi na mbere no my mom ni anganitie akanjira no menya andu aya uria me maundu maingi ukatuika ate muthenya mwe ni wa murega akurage akurathe akurage uguo niguo mama aturaga njiraga uguo ndamwira uria gwathi na mbere njira ndaukanetie kimwira riu gwika atia kimwira iko uguo kotangijethera mbeca njige wira ndi gucokeria mbeca icio agwethere mbeca ki we ekuruta kumathi ndamenyaga ndangiaga ciama riu onganie cia gicagi alafu ni ari na witikio nani wa riri wa kuga riu ndamuonithagia ngamwira Duka yo thukumaga mbeca cigana ona koguo ingeiga yakwa ri mbeca icio ona ngukuriha within 2 months uguo ndio ndamwirite that was January ndio ndamwitirie mbeca icio January this year yes rio ndeko kihimbirania December ko ithu tukiria thiguku we wikarite uhoreire December ni nchoreire uguo nduri na megarurire yegera mathi anjethere mbeca ni ndikana December ndaheirwo 50,000 ni ndi nyoro kai cia thiguku we 50 kijira thiugurire andu thiguku ndi na wako ndio urajaririkira ku ndajaririkira Nairobi ndio na aibu ya riri gutire mundu ngira andu ni maramenyete atiri wajikuri wajikigitwo ni MP na riu MP ni ukaga gucerera ni ukaga ni mwathia nake kundu muno magongona maingi muno ona uthe no mubunge no mubunge no ranyaririke mubunge na thiguku ni arire imagine ucio ndari hakiri njega ma riu ni no mia ndakihambaga ndege every weekend no ngithi kwira mundu uriku ati wina thina gutire mundu ngira wina thina ona riu uguo hana utakihana thina riu gucoka guthia ate mwana itu ni my mom ni ajitikirie ndakimuonithia ndakimuhurira mathabu makwa kira ni ndaitikitie yuga atiriri so we ni urikiara kia biacara ndikiara gia biacara tondu wira ucio ndanaruta ni ndutete miaka maingi 10 na kindu koguo wira wi moko na gutiri wira ucio gutiri handu itoi in and out ni njui kuri indo ciumaga ke koguo ndiitikitie uhoro wa biacara iyo kira my mom we hengera mbeca ugakinya ati mweri wa keriri nigagucokeria mbeca icio my mom ni ahengera mbeca icio thambia cigana aheire 500 yes ngigirira wira ndikarire muno ati gweka investigation cia riri ati ingiga wira haha tondu na ihenya ria riri andu kwihubira thoni iria ningi ndikanyaririke muno andu mone ai Wanjiku ni ahunyukire ningi koguo ndenda kwiyukiriria na ihenya no nginya wirutire wira ngiyukiriria na ihenya ni alafu ndenda kumuonithia riu uguo weka ni weka uru na timoko wa nyuna riu ngiuga reke njige nduka riu ndekigire nduka haria Mitho na ngeme stock ko haria Mitho haria Moi Avenue Mitho Business Center ngiona nduka hau no ndiekire mathabu ma atia guarantee ngane mbeca cigana ni ndathire njigiriire na ngiambia kuruta wira nduka yani na yokire kahora tondu ndamanejire kuriha my mom ta 50 uguo ku weka ati ni apikire tondu customer aria ndari nao kuma mbereri no ni mafuatire kono mahuragira thimu ao ndendagiria ndi nyoro so those are my customers mobunge wakwa mobunge riu acio ndamoe acio nio manjetagia thimu riu tondu haria Samsung moka ri no mia nimekuoya contact riu thuko ici matiendaga ati guka nduka-ini riu ni mutumanire mahura thimu ndehera kena riu na riu hara ndeyukiriirie haya ngikorwo ndahiriha my mom 50,000 riu gutanathie ura gwathire tiguo kwa mbere hindi ya maandamano ni moka iyo nduka ni yani na mieri ina mweri wa gatano niguo maandamano riu magiuka mehereirie ndirikana kwa mweri 25 kiroko ndio muthenya ucio tiarokete wira
Tondu maandamano ni makianirirwo riu tutikuroka wira arafu ni twekirite riri roko kuna hii central rock ona muthenya ucio ni muri 24 day guthiruka Nairobi ndiona andu magicinirira mirango riu ni ndari na imani ya riri murango wakwa ndungigithukio na ndungikihingurwo ngiuga ona ndigukiruta indo tondu kwi andu marutaga indo coka ngiona tondu ni wekira central rock guti mundu ngiambatia murango ucio we mweri 25 kiroko niguo ndahurirwo ni mundu thimu ndio maandamano njikana kwari kindu thaa 8 hau uguo ngihurirwo thimu ngiurio nduka yaku itagwo Mobi City ngiamwira itagwo Mobi City akijira we pole na ndakwira niki ndaranjira niki kirigo mundu anjira atia tugiikara after that imesi ngiriwa ati mundu cia njirire atia ngihura thimu akinjira atiriri iko guo ingira TikTok ya live ya mundu I think etagwaga John ya Gau ingira live TikTok ya mundu ucio umufollow kuko ndonaga nduka yako igitharana andu ni mahotire kubunja nduka yaku andu ni mahotire kubunja gutire kindu giatigirwo ngugi ona kimwe matigire license nduka yaku ikiforwo kila kitu ni kiria ndigagwo ri okay gucie no andu mari na kio no hutondo riri njugaga kabawe kindu kia mundu oya umutigire nduka uri ri gukira ngina gicicio ki ruthingo-ini uratura giake ngina display ciari ku ciothe gutire kindu matigire ni ndarerire ngugi ciana ciakwa ni iranyona ikirira makarigo niki mamu arariria riu ndacokire kuroka kuo mweri 26 kiroko riu ara hau niho ndathirire hinya tondu kiundu kiria gitianihitite wega riu no athi wona nduka yaku ikibege ndathire ngirigo riu nako riu ngithi kugwa niho muiritu neighbor niwe wanyitiriire uria itoyo uria woire mbicari kwi mundu wa capture that moment na mbica yakwa igithie viral muno riu kumanagia na hau niho ndekaga interview cia tuko andu makaga nimekundeithiriria ni thaa ici ngugi andu ungimoria no mauge cikwa Mobi City na mbeca niki makiona mbica yaku ni yathie viral niona ni ya commentwo ni muru wa Raila etagwo atia Raila Junior mona ni ora post makaiga ucio ni ateithika gutikindu waheirwo mbeca iria ndaheirwo ciarianga 100,000 cia guthondeka nduka then after that ugwika atia no wakuhire 100,000 ni andu a Twitter andu a Twitter tondu mbica ciakwa ciaikirio Twitter he mundu wetagwo Edwin uria woete mbica iyo Edwin ni andeithĩrĩirie muno uhoro wa gupost mbica iyo ndiwe watumire ithie viral so ni amerire mandeithĩrĩrie andu a Twitter ndenda gucokeria andu a Twitter ngatho muno tondu acio nio maikagia ciringi 10 uguo that's sympathy tondu ndwari undu muhuthu mundu wigite biashara na ni uramenya fiu kiria gigucoka gikirumirire ici ni mbeca cia mamu wanyu cia kiama then ucoka wiki atia mbeca icio ni irendeka ucoka wiki atia riu mbeca iria ndaheirwo ri ndambire guthondeka nduka he andu mokire through makenjera unaweza kujia stock ulipange pole no riu ri no ugacoka nduka iyo hari position iri ndungiuga ati ni kwiyukiriria na ihenya riu tondu mbeca iria wathokoma nicio urariha nacio rent koguo bado hari onaga challenge kehoka customer ningi aria makumenyerete guka ni makorire nduka ni ya funjo riu koguo ni baba kwamba guthama so ugigacoka ukimacokia it's a challenge so you need a boost now I need a boost so ona okay my challenge ni arenda guthama nduka iyo ngugi juu ona kuga ate position hiyo area ate ni maintain customer hauri bado no ndirikorwo na mahinya ma kuriha nduka iyo kuriha it's 116,000 so na biacara yaku ni yathukire na yathukire na kwiyukiriria kumagia na hau ringi ona kabani ingi njethe nduka ingi ndirariha like 50,000 ama ndirariha 20,000 na ni maintain ona ko ni customer ndirionaga customer 10 wena nduka ya accessories orete customer 10 muthenya you good to go
Warete customer 15 we better far much better ukira haguri hau ndiri urona customer ri muthenya urathukuma ngiri igiri kana ukaga guthukuma mwene nyumba ndarenda kumenya na menya ngiri igiri nginya ti profit profit wa okay accessory kile gekaga na wathukuma ngiri igiri ngiri niyo faida kana 800 ndurite ciana ciakwa thaa ici cie 15 years ni marathie mareka tagondo grade 9 ni mafatara na mathie thukuru January na ni ciana njoge muno ko ni marorete iguru ati ingima fail thaa ici muturire wao no gukoro ni manjiteketie ngi Ngai ni guguteithia muno. God is going to help you na I know you shall overcome mathina makoraga andu but all the way ni ati Ngai ni arekire undu ucio hanike na okireko orakwira maundu mothe mahanika kwega kwa ndira mehokete Ngai ri I know God is going to make you rise again tondu uguo niguo muturire ukoragwo hana in all circumstances aikoro andu acio makuire Duka yaku ni magutigeirie muoyo tondu ngwenda gukuheo scenario kanini in the Bible tondu njiona yokire mu kanitha ri tiga no haria wi wa gwikenera uhana orotani we angarutianagira mauthiri kana ne kwaho ukena no nginya tukene turi guku muguro uyu wario wa ithu tutaramba guthi iguru twamba gukena ithui twatie kwirirwo iguru twambe tukenere guku tondu nikuo kuri ena mundu tagwo Rabani na Jakufu Rabani nageragia gu short change Jakufu you go and read the story but o hinde amucenjagiria mburi amwira mburi ciaku nicio ici ri ndatinya rugoto ni rugano runene is a very big story uria mundu gwitwo Jakufu athire kwa Rabani akirwa arute miaka 14 ukwira Rakeli na Gagarecho na Lea na Rachel do you know the story akinegirwo rio tariho marikio guo ri Rabani ni amurire atiri tondu amunegereire tu rekimwira atiri riu ugwika ri ni kurutiro kundutagira wira nake Jakufu akimuria atiriri uridihaga naki makerana atiriri hindi kurihaga na riri burire yothe ikwambia guciarwo ya manyaganyaga dots niyo yaku mandiko biga nake riu nake mundu gwitwo Jakufu ririrwo guo ri favor ya Ngai yari iguru riake it's a very interesting story Rabani ri amuririo guo agithia akiheria ndurume ciothire cina manyaganyaga itika haice tia gutheka kio kirikira okeria itika haice mburi cingi nigetha mburi iria ciothe ciguciarwo itigako cina ki cina manyaganyaga hapo meget kana waregera ukiugoro kinero kiu haya riu hera riu kuhaica cia haicwo ri itikagie mahu ma mburi cina manyaganyaga so akiheria ndurume iria ciothe cina manyaganyaga but the most amazing thing ri murumo uyu ungi waturitu tungi twaciarirwo ri twaciarirwo most tuthe twina manyaganyaga akiona asa kimwira ihi tutiarikaneirio guo twarikanire irita ina manyaganyaga nicio ciaku haya na akiheria ciothe taenda manyaganyaga nigetha itigaciare murumo uyu ungi amwirire cigo iri teguciarwo ni irita ina manyaganyaga ri igiciarwo ire ciothe taenda manyaganyaga because the blessing ndikoragwo thiini wa maundu maria twikaga the blessings is inside us kirathimo kia Jakufu gitiari maundu ni maria ekaga kiari thiini wake the reason why wona taru toni njuru wona taru ngira moka guku thiini wa channel weno ri Ngai ni amamekaga ma succeed because moka githimaini so kirathimo ri giaku ri niwe wina kio ki thiini waku kindu kirio kunyita ri no gigutherema you know gutherema no gutuika kiria Ngai endete ugatuika you shall succeed ni ugurathimo ni wika maundu maria mangi mothe na Ngai ni ukurestore tondu guo niguo Ngai arutaga wira wake so ni gwenda ku request otoguo turakiaria ha mundu ngeta ku support you can imagine one day ukirite na ni njuri gutukiria mbica icio wari na Duka ne muthenya wa hwai the following day Duka yo ni atuika ya kuharaga na ikoro Ngai no aguteithie there na utuika ku support namba yaku murogeda gukinya nurenda mundu by the way umenya ha ukwiro andu marenda ni urenda mundu kwina andu angi ireketherie hau noti wa guthambia guthambia ti guthambia urenda mundu strong ni kwenda mundu strong no ti thaicä kä twambe turute biacara ngå gä twambe tå rerere ciana icio tondå thaicä rä må ndå oka rä egå ka kå ndeithia focus ya å rä a ndä renda maica-inä tå he namba yaku ya thimå namba yakwa ya thimå nä 0710
125 392 0710 125 392 Marito ma M-Pesa ni marikuo Susan Irungu so mundu ngereko ni support hau ni I appreciate o kiria giothe ungikorwo nakio ni hakwa tondu aim yakwa ni tuthi na nduka ona mbere ti nduka yakwa ona inyu ni njwe ni mumiendete na ni murathima kugerera yo so in case of anything kindu giothe murenda ona tukuni support uhoro wa mbeca ukahare haitu nduka-ini kana o haria hothe nguthie oni support na kugura no korwo no cover no korwo no charger kindu giothe ungienda uhoro igi-ini wa thimu oni support na ni nguigua nituguthi na mbere Thank you. Did you get gucokire ne gutuma gacere thino maundu mara mothe ureka and you shall succeed in all the ways. It is possible na ni ukora again na ni njuge ne ukuhefio ono higuru na nduka nyingi muno na ugie na favor nene muno kuguo challenges icio ciothe ugerete kuguo the ukoretwo ukigere tondu Ngai yakwa aria testimony ngiro na ningiona kuya ciana 15 years ni ciana nene ciana cijigana yes so ande maroraga ngaiga okay hari ona gitumi you need to be a role model to those guys yes yeah onde maroraga ngaiga atirire ona ngemagendere o nini ri hari ona gitumi yes na njugaga kenyitere ciana icio ithome tu ithome na umageteithia tondu kindu kinene muciari angihe mwana ni githomo gutire kindu kingi yes so thank you very much for finding time to come na ni twacokia ngatho we pray ati Ngai nikuhingura mirango iro tangihingurwo ni mundu na akuhe favor iro tangijitio ni mundu na guoko gwake and all shall be well so thank you for coming nikuithia yani uko haha ndeke imwe ndikio ki haha riwe yani turathi nake ndimwiraga ukasho-ini rimwe he so young ugitara mwanake uyu atia munini to ni mwanake munini ndimwire magario ni maingi yani na we mwanake mwega na we mwanake muthaka and he is a CEO at 25 years old na ni ngikura ndina miaka igana Ngai mwathani Jehova Ngai ndina miaka maingi muno na niguthi kuraihu ya njugaga mundu ena focus ya muturire no umenyage kiria urenda uri munini ri ndugetekere miaka ethie do what you can now focus on what you want and ejwe mundu ni aguthi hari riu ni si ndratara riu Ngai ndo narakire takaihurire you know we all need each other we all need each other ona mundu oro the not mundu tangitara mundu uri ungi so tugeithie we mwega mwiroreri wa TV na yangu ya Karanja hamarito njetago Ian Musiri na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Magori Safaris na oho ni ngwenda ndimuririkanie kuma mweri 29 nginya 31st mweri uyu nitwathi kuria Maasai Mara thiku ithatu na marihi ni ngiribote he mundu mugima iratehe ciana na oho hena kaofa turathondekire ga couples koguo ungikorwo wi hau wina mundu waku kana wina sister yaku kana brother yaku emweza mutu joini handu ha ngiribote mukuri ha 35 okay so thank you tukara kumurikania ati with the Morio family we have the first trip to gathi Maasai Mara mwezi 29 30 and 31st turathi Maasai Mara no toguo turerwo ni yani Grisio Forte inclusive ya transport kuria tugakoma thiku icio kire giothe tukare na tigiti cia kuingira kundu guothe kuria tugathie aikono kenda gutu join muthenya ucio by the way it is next week yes it is next week it is next week so mwetikire let us combine hands together na tutikire kumahura namba ya 0718 840 063 so mwetikire kutunyitane muthenya ucio nigetha maundu mothe matuike makoro makigacira na tugacokia ngatho cia menye tondu wa wendo waku muno Maasai Safaris banakwere no uthie kundu ngurani ngo ni muthia Dubai ni muthia Mombasa kundu guothe mundu angenda gubangirwo thabari tuthiaga Mombasa Vietnam Cape Town South Africa Malaysia, Singapore, Bali, kuguothe. So thank you very much. Thank you so much ntondu wa gwitikira guka Susan. Ni Susan. Yes, Susan. Ntondu wa gwitikira guka na Ngai ni next year hinda tari wako wina wira munene muno. Uco kuri hite mathiri ugekana mundu na mangi mothe na favor ya Ngai yakoro hamwe na. Njuga wira ukoragwo moko. Ni provided mati anyonire moko no guthukuma. I'm good to go. So thank you very much. See you next time.